Shalom, shalom. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia watho ngũrie wĩ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ, Tũmbi nĩ amenyereire kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine na nĩ twatigĩrĩire rũgano twĩrutaga ũhoro wa gũikara tũrĩ athingu na avoid kana kwĩrigĩrĩria sexual immorality. Nĩ rũgano rwa Joseph na nĩ twagĩthomire tũkĩona ũrĩa agwĩrĩire moko ma mũkũrũ wĩho wendaga mehie nake. Joseph hĩndĩ ĩyo arĩ na 18 years na nĩ amũgeragia day in day out, na hagĩkinya twakinyirie verse 49 ko ndirahĩtia nĩ Jasha 44 verse 49 harĩa andũ othe mathire gũkũngũĩra rũĩ rwĩho rwatuĩka nĩ rwaiyũra, nĩ mathiaga makona festivals tondũ matiakĩrĩ na wĩra marutaga, na mũtumia ũyũ rĩ akiuga we ndangĩthiĩ, and of course nĩ amenyaga Joseph nĩ gũkorwo kũu tondũ nĩwe wagĩtigagwo agakĩrũmbania na maũndũ mothe andũ magagĩthiĩ. Koguo rĩ ngwenda tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa gwathire mũico mũico. Koguo nĩ tũgũthoma twarane hamwe na niĩ nĩgetha tũigue nĩ atĩa gwathire. Ndĩtaga Jess na Soro Media na YouTube channel, ĩyo nĩ YouTube channel, na no subscribe no share nĩgetha maũndũ maya twaragia rĩ andũ aingĩ merute namo. Karibuni. Twatigĩrĩire atĩrĩrĩ, Zerika etagwo Zerika nĩ arega gũthiĩ, akiuga we ndangĩthiĩ, egũikara o nyũmba no akĩrĩ na mĩbango yake. Tarekei tũigue. And she rose up and ascended to her temple in the house and dressed herself in a princely garment, and she placed on her head precious stones of onyx stones inlaid with silver and gold, and she beautified her face and skin with all sorts of women's purifying liquids, and she perfumed the temple and the house with cassia and frankincense, and she spread myrrh and aloes, and afterward she sat in the entrance of the temple, in the passage of the house through which Joseph passed to do his work. And behold, Joseph came from the field and entered the house to do his master's work. Nĩ mwakĩigua mũkũrũ ũyũ nĩ iga in a way ya gũseduce Joseph. Ehakania manukato, ahũra maraci kũu guothe, acoka athiĩ rĩu amba mũtego o harĩa Joseph aingagĩrĩra rĩ, nĩ tondũ ndigũ cia magĩikara marara kũndũ kũmwe, harĩa aigokaga rĩu kũingĩra nĩgetha aingĩre nyũmba ya mwathi wake rĩ, hau nĩho mũkũrũ ũyũ athire agĩikara na akĩmuoheria hau. Haya. And he came to the place through which he had to pass, and he saw all the work of Zerika, and he turned back. Nake Joseph rĩrĩa okire rĩ, arora ũguo akĩona ũrĩa mũkũrũ rĩ, anga nĩ eigue maine, na tondũ niĩ ndĩrakuĩmwo rĩ, agĩcoka na thutha. And Zerika saw Joseph turning back from her, and she called out to him, saying, What ails you, Joseph? Come to your work, and behold, I'll make room for you until you have passed to your seat. Akĩmũria, we akĩmwanĩrĩra, nĩkĩ wagĩcoka nĩkĩ? Ũkathiĩ na mbere ũhĩtũke ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, niĩ ndigũkũgirĩrĩria kũhĩtũka. And Joseph returned and came to the house. Yusufu agĩgĩcoka agĩũka akĩingĩra nyũmba, and passed from there to the place of his seat, and he sat down to do his master's work as usual. And behold, Zerika came to him and stood before him in a princely garment, and the scent from her clothes was spread to a distance. Zerika ona Yusufu nĩoka na nĩetĩkĩra kũingĩra, nĩ athiĩ ikara thĩ, agĩũka agĩikara mbere, akĩrũgama mbere yake ehumbĩte wega na
twerwo manukato kana munungo wa maraci mari hakite waiguikaga kuraihu muno koguo ni ura imagine mundu wi hakui aiguaga ati. And she hastened and caught hold of Joseph and his garments, and she said to him, as the king lives, if you will not perform my request, you'll die this day. Riu akimuguthukira akimunyita akimwira waga gwika uria ndirakwira. O ta uria muthamaki aturaga muoyo ndio mehitaga na thamaki matingehitire na mutumbi to matiakimui ati waga gwika uria ndirakwira umuthi no gukua. Ketoigwe. And she hastened and stretched out her other hand and drew a sword from beneath her garments, and she placed it on Joseph's neck, and she said, rise and perform my request, and if not, you die this day. Mukuru ni ahithiire njora akiruta njora akimigirira haha ngingo-ini ya Joseph akimwira o riu wambiririe gwika uria nie ndirenda kana ngurage. And Joseph was afraid of her at her doing this thing. No igwa hakinyire handu Yusufu nake agitigira. And he rose up to flee from her. Ore mweri agiukira nigetha ethare. And she seized the front of his garments, and in the terror of his flight, the garment which Zerika seized was torn. And Joseph left the garment in the hand of Zerika, and he fled and got out, for he was in fear. Riria akiukirire oreri, Zerika kinyita nguo ya Joseph na akirumia. Nake Zerika ri ona uria gwathie ri akimigucia riu ni maragucania o hindi yo nguo ri igitaruka. Joseph agikimonyoka agitiga anyitite nguo yake. Zerika anyitite nguo yake iyo gicere kiu giatarukire. And when Zerika saw that Joseph's garment was torn and that he had fled in her hand, and when Zerika saw that Joseph's garment was torn and that he had left it in her hand and had fled, she was afraid for her life, lest the report should spread concerning her, and she rose up and acted with cunning and put off the garments in which she was dressed, and she put on her other garments. Riu haha niho gwati wagiuka. Hindi ri onire uguo akimenya ni gwathuka. Riu ri ona ndahota gukiuragwo. Akimenya riu ni wara egutumira. Nguo iria ekirite cia seduce Joseph agiciga thi agikira nguo iria ingi ekagira cia kawaida. And she took Joseph's garment and she laid it beside her, and she went and seated herself in the place where she had sat in her sickness before the people of her house had gone out to the river. And she called a young youth who was then in the house, and she ordered him to call the people of the house to her. Akioya gicere kiu giatinukite agikiiga agikiara hau na agithia agikomithia haria akomaga ni undu wa murimu. And when she saw them, agita ngombo emwe akimwira we thii wete andu othe moke. And when she saw them, she said to them with a loud voice and lamentation. Riria monire ri agiathamia kanua akianirira muno ena kiha akiriraga. See what kind of a Hebrew your master has brought to me in the house, for he came to lie with me this day. Akiuga riu ni muona ngombo no yarehirwo ni muthuri wakwa ri riu umuthi ikwendaga kunyita na hinya. For when you had gone out, he came to the house, and seeing that there was no person in the house, he came to me and caught hold of me with intent to lie with me. And I seized his garments and tore them, and called out against him
with a loud voice, and when I had lifted up my voice, he was afraid for his life, and left his garment before me and fled. Riu ha kigenyo kiria Jusufu aigirirwo ni kiria kinene, na no nyende kumiriria mwanake wi haha uri waigirirwo kigenyo. Mutumbi ni arihanagiria tondu no wigirirwo kigenyo. Thiko ici iritu nio maseducaga arume, kona mundu ena mathina, ena maundu make, ni eyanangire, ndari ahika, agagutaima. Haya, and the people of her house spoke nothing, but their wrath was very much kindled against Joseph, and they went to his master and told him the words of his wife. Ati andu a nyumba ya muthamaki makiigua me andu maiyurwo ni matukuya, na makiigua riu Jusufu ni ekite undu muru muno, makihanyuka na magikira master no wakiri mwene mucii. And Potiphar came home enraged, and his wife cried out to him, saying, "What is this thing that you have done to me in bringing a Hebrew servant into my house? For he came to me this day to sport with me. Thus he did to me this day." And Potiphar heard the words of his wife, and he ordered Joseph to be punished with his fierce stripes, and they did so to him. Potiphar hindire igwire uria mutumia aranegena agikiriraga kwiririthia, gitagwo crocodile tears, akiuga Jusufu agirwo na ahurwo iboko nyahunyu, na akihurwo iboko nyingi muno. And while they were striking him, Joseph called out with a loud voice, and he lifted up his eyes to heavens, and he said, "O Lord God, you know that I am innocent of all these things, and why will I die this day through falsehood by the hand of these uncircumcised and wicked men whom you know?" O hindi o Jusufu ahuragwo na iboko akiroria maitho iguru, agikaira mutumbi, akimwira riu wakireka njuragwo biu ni andu aya mataruaga, na ni kigenyo njigirirwo, ni we uguo tiguo kuri. And while Potiphar's men were beating Joseph, he continued to cry out and weep. And there was a child there, 11 months old. And the Lord opened the mouth of the child, and he spoke these words before Potiphar's men, who were striking Joseph, saying, "What do you want of this man? And why do you do this evil to him? My mother speaks falsely and utters lies." Thus was the transaction. And the child told them accurately all that happened, and all the words of Zedekiah to Joseph day after day he declared to them. Riu mutumbi nioka to Joseph's rescue, akigera he kana gakihingurwo, ndigũcia nĩ karagia wega, gakihingurwo kanua, gakiuga niki kiratuma muherithie mwanake uyu bure, na maundu maya mothe ni kuigirirwo ni ma maheni, na gekiuga my mother speaks falsely, maituri ni kwaria yaria maheni, niwe uturite ethanite na mwanake uyu day in day out. Haya, and all the men heard the words of the child, and they wondered greatly at the child's words, and the child ceased to speak and became still. Andu makiigua uria mwana ucio aririe, na makimaka muno, kana gagicoka gagitiga kwaria na gagikira. And Potiphar was very much ashamed at the words of his son. Koguo mwana uyu uri ari wa Potiphar, kari kana kanini, na ni igwire aconoka muno ni ciugo icio mwana ucio wake aririe. Haya, koguo kari kahi. And he commanded his men not to beat Joseph anymore, and the men ceased beating Joseph. Joseph ni ahonoka ni undu wa kana, makimwira mutikae kuhura Jusufu ringi, tiganai nake. And when Potiphar took Joseph and ordered him to be brought to justice before the priests
who were judges belonging to the king, in order to judge him concerning this affair. And Potiphar and Joseph came before the priests, who are the king's judges, and he said to them, Please decide what judgment is due to a servant, for thus he has done. And the priests said to Joseph, Why did you do this thing to your master? Rĩu Joseph ũhoro ndũnathira gwatuĩka rĩu athiĩ mbere ya athĩnjĩri arĩa makĩkoragwo kuo mathĩnjaga mekaga magongona, rĩu nĩ aigwo mbere ya kĩama akĩũrio rĩu wĩkĩte ũndũ ũyũ nĩkĩ? And Joseph answered them, saying, Not so, my lords, thus was the matter. And Potiphar said to Joseph, Surely I entrusted into your hands all that belongs to me, and I withheld nothing from you except my wife. And how could you do this evil? Rĩu Potiphar nĩambia kũmũria, gũtirĩ kĩndũ niĩ ngũgirĩrĩirie, beno yothe yakwa, everything is yours. No otiga mũtumia wakwa, ũngĩgĩka gĩko gĩkĩ kĩũru kĩna magigi nĩkĩ? Haya. And Joseph answered, saying, Not so, my lord, as the Lord lives, and as your soul lives, my lord. The word which you heard from your wife is untrue, for thus was the affair this day. A year has elapsed to me since I have been in your house. Have you ever seen any iniquity in me, or anything which might cause you to demand my life? Joseph agĩkĩmwĩra rĩu mwaka nĩ wathira, tondũ Joseph akinyĩte kũu ena 17 years I think. Akĩkĩmwĩra rĩu mwaka mũgima ũthirĩte, ũrĩ waigua njĩkĩte ũndũ mũũru ona ũmwe? Haya, nĩkĩo ũrenda gũkĩnduta muoyo. And the priest said to Potiphar, Please, and let them bring Joseph's torn garment before us, and let us see the tear in it. And if it will be that the tear is in front of the garment, then his face must have been opposite to her, and she must have caught hold of him to come to her. And your wife did all that she has spoken with deceit. Magĩkiuga rĩu nguo ĩyo ĩtarũrikire ya Joseph nĩtũreherwo tuone. Akorwo ĩtarũkĩte na mbere nĩ kuga ũthiũ wake ũkũrorete mwena ũrĩa ũngĩ. Na mũtumia ũyũ nĩwe wĩna thĩna, harĩ ũndũ ekwendaga Joseph akome nake. And they brought Joseph's garment before the priests, who are judges, and they saw, and behold, the tear was in front of Joseph, and all the judging priests knew that she had pressed him, and they said, Hey, the judgment of death is not due to this slave, for he has done nothing, but his judgment is that he should be placed in the prison house on account of the report which through him has gone out against your wife. Magĩkiuga rĩu ngombo ĩno ndĩbataire gũkua, ũrĩa ĩbatiĩ gwĩkwo rĩu nĩ hingĩrwo njera, no we ndarĩ na ti guilty, ndarĩ na ihĩtia o rĩothe, no nĩ ũndũ wa ũguo mũtumia wakwa roiga nĩ ikio njera eheranĩrio na mũtumia. And Potiphar heard their words, and he placed him in the prison house, the place where the king's prisoners are confined, and Joseph was in the house of confinement for 12 years. Miaka 12 aikarire confined. Njera ĩyo yahana nĩ ta kĩoho kĩa nyũmba, ndũngiuma kũu, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ, ũhingĩrĩtwo wĩ wika wĩ confined. Miaka 12. And notwithstanding this, his master's wife did not turn from him, and she did not cease from speaking to him day after day to listen to her. And at the end of 3 months, Zelica continued going to Joseph to the house of confinement day by day, and she enticed him to listen to her. And Zelica said to Joseph,
How long will you remain in this house? But now listen to my voice. I'll bring you out of this house. Zerika mukuru ndanatigithirie reke ngwire Saitani ndagutigaga ndangi give up. Saitani ndagivaga up. Koguo ni athire na mbere na gutindika Joseph akimuria atiriri uguthie na mbere na guikara njere guku njere no nginya ri. Haya akimwira riu ri itikira guthikiriria nigetha nani ngurute njera. And Joseph answered her saying, it's better for me to remain in the house than in this house than to listen to your words, to sin against God. And she said to him, if you will not perform my wish, I'll pluck out your eyes, add chains to your feet, and will deliver you into the hands of them whom you did not know before. Hey, mukuru no arathirete akimwira wona waga guthikiriria kwamba ngukonore maitho njoke nyongerere minyororo thino maguru maku guohanie na nguneane kuri andu we utoi. Behold, the God of the whole and Joseph answered her and said, behold, and the God of the whole earth is able to deliver me from all that you can do to me. For he opens the eyes of the blind and loosens those that are bound and preserves all strangers who are acquainted with the land. Aikamwira riu ri Ngai mutumbi ura ombire iguru na thi ri uria ndihokete ri ena hinya tondu anahonia andu aria tumumu akamacokeria maitho akohora ariohe ona to uguo aria me kundu matoi ri kundu strange kana strangers na ri akamateithia na akamagitira. And when Zerika was unable to persuade Joseph to listen to her, she left off going to entice him, and Joseph was still confined in the house of confinement. And Joseph's father Jacob and all his brothers who were in the land of Canaan still mourned and wept in those days on account of Joseph, for Joseph refused to be comforted for his son Joseph. And Jacob cried aloud and wept and mourned all those days. Netoigwa atiriri finally mundu wetwo Zerika ni aremirwo piu akiremwo ni gwika atia ni ku entice Joseph na kuo kuria Canaan kuria ithe wa Yusufu Jacob ari na ihe ciake nake twerwo no amunaga muriu. Can you imagine every day Joseph mwena uyu ri aragerio ahitirie mutumbi no cio niguo mutego ware wa Saitani. Joseph korwo ni etikirire uguo hani ni morano na mutumbi na mifango yothe iria mutumbi amufangire yothe ingiathirire hau. No riu ri Joseph ni ari na watho na uira, ni ari na roho wa ma uri ati ona kungiathire atia roho cio wa ma ndangietikirire Yusufu ethukie na mukuru uyu. Na gwiciria atiriri ni ni ndiciragia mukuru uyu ngombo iria ingi ciokaga cia rumeri ni acientaicaga guci ari mumaraya overkind na igetikira na horo ucio ukarindanio. Koguo ri ni kaundu amenyerete, no riri ndigwiciria ni onete ngombo ina riri, ngombo thaka, handsome, beautiful. Ndigwiciria ni onete ingihana Joseph na nikio kinya ararwara. Koguo ri wehia wothe uciaraga gikuo na twerwo atiriri ona arwarite uguo wothe ona ageretie Joseph na njira icio ciothe Yusufu ndetikiririe kumuthikiriria. Ni ari no horo wa kuga atiriri ona korwo tuhie na mukuru uyu tutekuona uri mutumbi ri maitho make monaga nginya rungu rwa iria
Number 2 ndangĩetĩkĩrire kũhĩtĩria mũtũmbi. Rĩu we wĩ hau rĩ, we nĩwe ũgũcagũra kũhĩtĩria mũtũmbi kana kũhĩtĩria ũcio ũrenda wĩhie. Ndanona andũ aingĩ maugĩte atĩ mwanake ũcio nĩ peer pressure. Peer pressure, what does that mean? Atĩ arenda ndageke ũrĩa arĩa angĩ matareka. Rĩu itinda rĩa gũkorwo ũkĩbuata peers kana andũ arĩa a thiritũ yaku, kaba ũtigwo wĩ wika. Ona harĩ arata mendaga atĩrĩrĩ, harĩa maingĩra irima rĩrĩa maingĩra nawe ũingĩre. Woiga niĩ ndikũgera njĩra ĩyo, magagũtuma ũthũ kana magakũ segregate. It is better that way, wĩ wika no mwĩna mũtũmbi, tondũ mwĩna mũtũmbi rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũngĩgũkora. Mũtũmbi nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Na tũkoiga atĩrĩrĩ, ũngĩmenya atĩa wĩ njĩra-inĩ cia mũtũmbi. Kũrĩ andũ moigaga niĩ nĩhoyaga, niĩ tani mahoya rĩ, niĩ nĩndĩmekĩrĩire mũno. Mũtũmbi ti ũhoro wa mahoya endaga gwĩkĩrĩra, kana ndũgekĩrĩre mahoya, ĩkĩrĩra kũmwathĩkĩra. Wathĩki tu, gwathĩka kiugo kĩrĩa athanire, obeying the commandments, ũtegũcoka na thutha. Kĩu tu nokĩo kĩngĩtũma ũmenye mwĩ hamwe nake. No ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndĩronire rĩu rĩ, handũ tarĩ kwĩ mũndũ wĩheaga ihoto. Ndĩronire atĩrĩrĩ, ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũtehagia, nĩguo andũ mechochaga. Gũtirĩ mũndũ ũtehagia, tũtũragio nĩ kwĩrira, ona tũtũirio nĩ tha cia Ngai. Tha cia Ngai irĩkũ? Tha cia Ngai iheagwo mũndũ ũrĩa ũiguĩte maathani. Nĩwe ugaga, ũthiĩ ũthome Deuteronomy, Thama, ĩtagwo Exodus 20, arĩa mũtũmbi araheana the constitution yake. Oigĩte atĩrĩrĩ, na ngakinyĩria andũ ngiri na ngiri waganu wa maithe mao, nginya rũciaro rwa gatatũ kinya rwa kana. Yani mawaganu ma agukana kũu moke makũbuatĩte. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, ũmenye mũtũmbi nĩ wa kĩhoto. No ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũkinyagĩrio tha cia mũtũmbi, ũrĩa ũnyitagwo nĩ tha icio, nĩ mũndũ ũrĩa wĩ ũirigo-inĩ, ũrĩa wendete mũtũmbi na akaigua maathani. Na kwenda Ngai rĩ, kana kwenda mũtũmbi nĩ gwĩka atĩa? Kwenda mũtũmbi nĩ kũigua maathani make. Hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ aregirwo nĩ mũtũmbi, aregirwo nĩkĩ? Nĩ kũrema, nĩ disobedience. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe wathĩkĩra mũtũmbi, hĩndĩ ĩrĩa yothe waririkana rĩathani, ona temptation ĩngĩkorwo ĩhana atĩa, ũkaririkana rĩathani riugĩte ndũkanatharie. Jusufu endagwo atharie tondũ mũkũrũ ũyũ nĩwaigua nginya ena kana kanini, ena mũthuriwe, arendwo atoke atoboke o hau. Rĩhia rĩũru, na akĩrega na akĩyũmia, na mũtũmbi agĩkorwo enake. Koguo rĩ, tũtigĩre hau, nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa mekĩkire na kũu thutha. He maũndũ maingĩ mũno. Bible yokire kĩoyaga kanini, ndĩthathaũraga wega, ũkona mbica wega. Na nĩtwakĩona Joseph nĩageretio o kũigana, alijaribiwa vizuri, na arĩ ngombo. Ũmenye ngombo, ona gũtuĩke kuonekete atĩ ndarĩ na ihĩtia, no aikirio njera. Tondũ rĩrĩ, wĩ ngombo rĩ, you don't have a right. Ndũrĩ na right. You don't have your right. Koguo no ũrĩa ũngĩkĩrwo, no ũrĩa mangĩ decide. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, nĩtuona it is possible to overcome sexual immorality.
kugerera kuigua maathani ma Mũtũmbi na guthikiriria roho wa ma uria arakwira. Roho wa ma indi ciothe ni akanagia mundu ndugeke ugu indi yothe waigua ni ndumoiga ni thamiri iyo kugiragia ugakora mundu akagoithia kibeti haria hau thutha akiruta thimu ri akagoithia kibeti, thamiri igakwira oya kibeti kiu itira mundu uria Saitani kangi gaoka ha gutuini githio na ndorethaga mbeca ndorekiria ki hau umirie akire kai wa guteithia githio ti kuona apana tondu urerwo une riathani ria kuiya ni kuiya tondu nona pio mundu ucio agoithia atekwenda ubataire wika atia ona temptation nene ona utari irio ni tuge ona ni urarire ndukae kuoya uge ati ni mahoya maku macoki utire mahoya macokie ni riathani uroina na hindi ciothe oina riathani ukoragwo ri we mwena uria ungi rigine no engi ya mucukani. Koguo Mũtũmbi athie na mbere na kumuhotithia na witikire kurumirira watho wa Mũtũmbi gwathika atari undu ungi na muno andu ni mekirire gutia thabatu tiga kwihe ihoto thabatu ri kinya niyo iria nguru muno niyo riathani riria ikuru pio tondu othi ikiumbwo Mũtũmbi ni ahurukire thabatu we mwenyewe arikia kumba thi akihuruka muthenya wa mugwanja na itukiwe muthenya wa mugwanja we otoi ri ambiriria from the first day of the week na niyo Sunday yetagwo Sunday muthenya wa riua ucio niguo muthenya wa mbere ndugitare ginya haria wa mugwanja ugakinya ri nduhuruke muthenya ucio tiga kwihe itumi tiga kuga muthenya no uria ingihuruka ni gutire we muthenya ungiumbira ona gutire muthenya ungi sanctify muthenya ucio wamurirwo ni Mũtũmbi ugitherio akiwamura na akiuga uyu muhurukage na mutiga uthahie ndukarute wira ona uriku. Koguo ri nituguthie na mbere gukinyia hau Mũtũmbi amumenyerere inyuothe. Shalom.